Moĩkaine gũtabania maũndũ na njĩra ya kĩndũire na makonagwo hihi ta matigĩtwo na thutha maũndũ-inĩ marĩa mangĩtwo ma kĩrĩu. No rĩu athuri aya a kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magomanĩte. Rita rĩrĩ atarĩ gũtabania igongona o rĩothe, no nĩ gũthoma maũndũ matiganĩte ma kambiuta nĩguo kũgĩa na ũmenyo wa kĩrĩu. Turona mabũrũri wothe ũrorete ICT, na rĩu ngenda search ya mũgũnda waku tũraigua rĩu reko na IT, na nĩ tuonete athuri monete mathĩna maingĩ mũno mathiĩte kũheana details ciao kũrĩa cyber-inĩ, magacoka magakoraga indo ciao ciothe rĩngĩ nĩ ithire. Bila IT hata wewe mwenyewe binafsi unakuwa kama mtu amekatwa mkono. Iko mambo mingi huelewi, iko mambo mingi inaendelea, hata mambo ya serikali siku hizi inafanywa kwa IT. Kwa hivyo ukiwa huelewi unabaki nyuma na mambo mingi sana. Waigĩte atĩ matuĩte itua rĩa gũthoma ũkinyanĩria wa kĩrĩu, kuona atĩ matikoretwo makĩhoka andũ ethĩ ũtungata-inĩ wa mĩtambo ĩyo, magĩtanya kwĩĩkagĩra maũndũ mao marĩa marahutia ũkinyanĩria wa kĩrĩu makĩria biacara ciao. Na nĩ koragwo na maũndũ maingĩ, na nĩ njiguaga thoni rĩngĩ maũndũ makwa ngĩthiĩ cyber cafe kũrĩa anake na airĩtu ngamanengera maũndũ makwa. Rĩu rĩrĩa ndĩraiguire kothi ĩno ya athuri nĩyoka-rĩ, ndĩraigua ũrĩa ndũraga ndĩriragĩria-rĩ, nĩgetha ngeĩkagĩra maũndũ makwa-rĩ, ndaigua ihinda rĩu nĩ rĩakinya. Gĩthomo kĩu gĩtanyĩtwo gũtwarithio kahinda-inĩ ga ciumia 5 cukuru-inĩ wa gũthomithia ũũgĩ wa kĩrĩu wa Kiambu Institute of Technology, na kũrĩa o kĩrathi kĩrĩkoragwo na arutwo 30 arĩa magereire magongona mothe na magakinyanĩra ikĩro-inĩ cia gwĩtwo mũthuri Mũgĩkũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken Kimani. Tumwambia afinye